Biacara nyingĩ barabara-inĩ ya Gakere taũni-inĩ ya Nyeri nĩ hinge kumana na mũkana ũrĩa warutirwo kiumia gĩthiru nĩ thirikari nĩguo kũnyihia andũ barabara-inĩ ĩyo. Na tũtireka ũguo nĩgetha tũgirie andũ marute biacara tondũ mũno mũno ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩenda nĩ andũ marute biacara mone mbia ciao. No rĩu tũreka ũguo nĩgetha andũ megitĩre ũhoro wa gũ contact virus ĩyo kumana kũhutania kwa andũ. No rĩu ene ibanda ici marenda watho ũcio ũrorwo rĩngĩ makiuga atĩ nĩ mathiĩte hathara nene thengia ya gũkorwo nĩ magatĩte marũa ma thirikari ma kũhũra biacara. Ithuĩ tũrendia a ibanda na ithuĩ tũrĩhaga license cia mwaka mũgima. Rĩu arĩa nao twatukanĩirwo nao nĩ andũ arĩa mokaga gũita gũkũ Gakere. Ũtarĩ na gĩa kũrĩo rĩ, mũtumia waku ona arĩkũroraga ũguo akarigwo rĩ, mũndũrũme wa ndagĩka cigana? Tũkarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩreciria ĩrenda tũkue nĩ ng'aragu ĩ, kana ĩratwĩciria tũkue nĩ corona? Corona. Nĩ ithuĩ tũrarĩithia ciana citũ na atumia aitũ na families citũ na nginya arĩa next, andũ arĩa tũkuhĩrĩirie. No rĩu rĩ, nĩ tũrahingĩrĩirio na twageria kũrora gĩtũmi gĩa kũhingĩrĩrio tũtirona gĩtũmi kĩiganĩru. Kĩrĩa kĩratũma maigue marakara nĩ tondũ ti onjoria othe mahingĩirwo mawĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyĩrĩ, makiuga onao marĩ na itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Nĩ ithuĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa, kũrehe igoti, nĩ tũrarĩha license na tũtirona any danger tũra impose harĩ andũ arĩa tũrakorwo nao. Twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ corona virus ĩno na kũrĩ andũ me supermarket ũkona andũ nĩ marakucanika nĩ aingĩ, ona ithuĩ tũrathiĩ tũgakora mũndũ ũmwe ũmwe individual one time after another. Ngarigwo atĩrĩrĩ, tũrorio kĩ ithuĩ na tũrathiĩ kũndiru na mũndũ ũmwe. Nĩmetĩkĩrĩte gũthingata mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmaiga ũtheru na kũnyihia ũgwati wa kũgwatania mũrimũ wa Covid-19. Okorwo nĩ customer ũmwe ũkaga, okorwo nĩ kĩratũ twendagĩria customer ũmwe, aga angĩkorwo hena congestion kana handũ customer irĩ nyingĩ, aumaga kĩbanda gĩakwa agathiĩ kĩbanda kĩu kĩngĩ. Ndira na customer individual na nĩ tũraihanĩrĩirie, maĩ nĩ tũigĩte, usafi kila kitu, nĩ tũigĩte maũndũ mothe marĩa thirikari ĩrenda. Kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Nyĩrĩ taũni nĩyo yahingire mawĩra maya nĩguo kũnyihia ũingĩ wa andũ barabara-inĩ ĩyo. Rĩrĩ komanda wa borithi kaũntĩ ya Nyĩrĩ Adiel Nyange augĩte andũ matirathĩkĩra watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria. The only challenge that we have is keeping the distance of 1.5 meters. That is the only challenge that we have here in Nyeri, that people are overcrowding in one place. Nyange augĩte nĩ maragĩa na mĩario na thirikari ya kaũntĩ kuona ũrĩa ngari imwe ingĩthamĩrio kuma thitĩnji cia taũni kwa ihinda no igetĩkĩrio kũingĩra thitĩnji rĩrĩa irakua athii. To get somewhere where they can be kept as a waiting bay so that they be conned one after the other, so that we discourage a lot of people and even the drivers and conductors to be converging together as they are waiting to ferry the commuters. Kĩũria kĩnene andũ aingĩ mareyũria nĩ marĩrĩaga kĩ angĩkorwo marerwo maikare mũciĩ o rĩrĩ thirikari ĩrageria kũrũgamia gũtamba kwa mũrimũ wa Covid-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.